Mwerekera uria uheanirwo ni igoti tugiru wigie riboti ya BBI uronekana ni ukunyita itemi hari uteti uria ugucoka kurumirira mbere ya githurano kinene kia mweri wa kanana. Ataramu matiganite ya maundu ma kiuteti maugite ati ona gutuika kuoya gukorwo itua riu nirigucenjia uteti, mogaruruku maya gukorwo matari na uritu munene wa uria uteti weyarire kwa ihinda riri. Decision niyo ni important, no ndigwiciria he mieri yo etigaire na at he in political scenario gucenjia drastically otiga ni gwekera madanga siasa cia either sides. Aria matigarite matadicidete mundu ya magaikiria kura langa 14%. Kogo itua ria BBI likyo ndiragwa tiguka gucenjia muno in terms of voting block ria twetaga voting demography. Kira gigucenjia muno ni gukola iyo igwitwo momentum, ni ku increase momentum ya siasa. Itua riri riukite thikũ nini mbere ya ngwatanĩro cia kiuteti ciandĩkithĩtio na mwandĩkithia wa ciama Anderito, na nĩ kũrarĩ na meciria atĩ BBI nĩ ĩngĩrateithĩrĩirie ateti makĩiguithanĩria wĩgiĩ ũrĩa makũrutithania wĩra ngwatanĩro ciao cingĩkahota gĩthurano kĩnene. Makũhota gũkola kĩndũ marerirwo na merirwo atĩ la ngirimiti icio ciandĩkwo na merirwo atĩ kugikoko ni makoyo thirikari hi mwena wa Azimio kana Kenya Kwanza BBI le hote gucokio na icio yacokio le itisho cithondekwo itisho lo cioke gukorwo makilengerwo. At this particular point in time gutire any political realignment egekeka on those agreements crafted itala tilia manani muno BBI. Nobody can stop rigii. Naona gutuika itua riri rionekanite ari ta igutha kuri President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga aria nio mambiriirie mutaratara wa BBI. Ataramu maugite no mahuthire mweke wa uteti wa githurano giki gutigirira mari na wigi wa atongoria athure aria mangihuthia wira wa kuriukia BBI agikorwo Raila ni akahota githurano. Koguo ni kumekera hinya makiria mahakikishe ni magia na uingi bunge ite ciothe tuge generally ikorwo ciena Azimio nigetha magicokera uria igoti ria appeal rigukorwo igoti ria Supreme Court rigukorwo ri advice ite makorwo ni riu mena mwerekero uria magukorwo magika. Tino muhaka mwena wa President Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga na mwena wa Azimio meume muno gutarire itua riri ria igoti ria Supreme Court. Ona kuhana uguo uria ahuraniria nene ya giturwa kia president makuhura uteti wa ndumiriri itua ria BBI ni gukuringana kana ni gukugia na ugaruruku o wothe, na kwa muhiano Raila ari ugwatini angikorwo ni akuonania ta muoroto wake ugukorwo ari ni gucenjia gatiba angikaingira wathanini. Presidential candidate wa Azimio oya no nginya gakorwo the first business of government. No mwaka marehe undu kuota ku reconcile na mathina maria andu marahitukira matikoleketa marenda guka wathanini mahimote kuongera ite cigukorwo ci murigo kuri andu. Ni ukuona mwena wa Kenya Kwanza ni makumihũthĩra muno politically tondu makuga ni twacida ona judiciary ni urona ni etikirania na ithui koguo mwena wa Azimio gutiri unduri na gutiri ite icio iragana na gwiti kuoneka. Koguo ngihota ku reconcile maundu macio na hote kume package gato tuka siasa ni message ni kirio gutwarira muiki la hote gukala narrative la message ahota higukiola kura hari 15% ino itigarite. The handshake brothers need to make an apology to the people of Kenya. They have wasted 4 years of our time. Andu ina Kameme TV ritwa ria kwa Kimani wa Gojiri.